good ni mwaria na Kamau Kangethe na mwaria maundu megie uteti na kwiragwo uteti tigo tugutinda naguo nigetha tuthie maundu mangi na turenda kuingira micini itu turore maundu matiganite tuko tukirora horo wa mugamba wa mundurume tondu rira twarikania na horo wa mugamba wa mundurume coke tuke mwena uria gituria atumia nao mendaga kino riu turenda kurikiriria ndereti yo igi horo wa mundurume muci akoragwo akienda kina niki kiratuma matuo maingi muno ma muci mundurume ndarakorwo matuo-ini macio na thiini wa studio muthe twina Bishop Migwi tukirora maundu megie horo cio wa muniki mundurume arathia kieheragia matu-ini maria matuagwo magwaka mucie nyambe ngugeithie ori ngiwe mwega ngeithiga muno njoroge wagithie horo waku ngwega biu kuria kayore turi okuo no turahunjia na twagitara andu na twagithondeka haria tukuhotithio nie njuga turute wira nduma itanoka mwathani Jesu Kristo erire arutu ake wira urutagwo mathaa 12 thinacera ya kinya ndume ikaingira na riu tondu twi muoyo ri nio utheri uria twi naguo nduma ya kinya no maitho tukuhinga tutigire aria angi na nyambe ngurikirie giki tondu njuginya maundu mothe tindonio ni mamenyaga muno ri ikuria ndirora kwi kundu mucie muthuri ni watangatanga na mutumia ni wa mwena uyu ungi ni wakieleweke kukura ikaru atia riu ri kana kuguthiaga atia andu aria moi siasa ri no maikara na thayu tondu siasa kaigi itikoragwo iri uthu siasa ni kugia na different ideas and different opinions na tungitikira gwitikaniria uguo no gima wa siasa ndire na right ya kuforce mutumia wakwa atuike wa kikundi fulani kana auge president mukono ikoroni arona uri areka tigo kwagirire na reke gwire okoro fururi na muno ndimwe gwetaga Africa okoro Kenya na Africa ni tugakura politically ni rira tugetikania ate mundu uyu egukinya miaka 18 niki aheagwo kibandi na huduma namba nitumietereire ndio niki yahateire ha ni ukunjira onawe hau ni racoka umani ati akaneo akerwa atiriri we ni watuika mundu mugima no choose your leader no choose mundu uria ukwenda we exactly utegutindikiririo thank you very much reka tucokere micini yo itu ciume igire twari na muratha mande ya mbere ya mweri 20 ya 27 twari na mundu gwitwo Thagana Bishop Thagana riu ni tuka ya gatatu na Bishop Migwi turorie horo wa riri mundurume thiko ici ri niki kiratuma etigire kuga uri arenda gwake mucie ni gwake ni urona gutirathie wega no ugakiraki ta kirimu na ni ugwati nyambe njuge ni ugwati na nikio urona arume makirwo ni marakua na ihenya muno ni depression na stress angi magakorwo mari jointine ukona mundurume ainuka thaa thita cio tuku thaa mugwanja cio tuku na mucie ubatie ukorwo uri safe haven handu hega ha guthie kuhumuka guhuruka hindira watinda gukunogete hindira ukuigua ndurenda kuinuka ni kuga kwina thina mucie uguo ona mundurume akenda gutinda wira-ini akenda gutinda kirafu akenda gutinda ringi na kuria ofisi-ini ari akahana tari ofisi ahikirie tondu mucie kwina thina na yarikiriria gwithiaga level ya stress yauma stress yuka kindu gitagwo distress stress ni ndito ukira stress icio ni kuga nicio irehete thiini wa psychology tugaga ati distress mirimu iria ithiini wa thi mingi 90% ikosetwo ni distress na nio riu yukaga irehanite na depression and na niwe nyitite mundurume tondu ni aregete kwaria tugaga warikia kuga thiini uria winaguo ni wa heal nuthu uguo mundurume ena right na ni njiraga muthuri na mutumia hindira mareka counseling kana marabatara gwikwo counseling oria kambuni teno itanaga mucemanio oria institution family is an institution oria itanaga mucemanio karia nayo family yothe itetanaga mucemanio muthuri na mutumia magetana mucemanio oeri hatare mundu ungi makerana mwaka ucio wa 2019 ni twekire maundu matagirire ni twaremirwo ni gu save ni turahuthirie mbeca na njira itagirire mwana uyu ni turaremirwo ni kumutwarithia kwagirire ngania na ngania ndirathira mitugire yagirire we ni uyiteirie hana haha mungiaga gwitana mucemanio na kwaranĩria na kuiguithania muikaranagia uguo na gukiranira mutego solve problems iria iraumira tondu nie njugaga atiriri gutire family igaikara ati tari matu-ini mari no nginya gukorwo na issues tondu turi andu no nginya gukorwo na maundu mararais tondu ithuĩ turi thino na thino ni ya mathina thiini wa origi psychology huthira atiriri he thiori yugaga atiriri tugeragia kuherera pain mundu aciarwo aturaga ageragia kuherera pain thiini wa thi na pain is part of life ugu utindi ungiherera pain ni kuga atia ni maundu maria tucemanagia namo na maria tuonaga tutendaga to gutire mundu wendaga thina gutire mundu wendaga kumenwo that is part of pain iria tugeragia kurira na tutingimiurira ikuo pain ya sometimes mugekora ni mwakorofana na mutumia waku no mugwika atia tondu pain no gutire ndigathira thiini wa thiri ona gukua no gukua was part of pain ni gwika atia mugwika ni gwitana mucemanio mukaraniria sometimes mungihe o ringi mweri kana wiki
muthenya umwe aikoni muhotaga kwirana ni muthenya wa ngwataniro ri no kwaraniria na kanua mukuremwo ni kwaraniria wi muthuri uga nie ni uhiteirie kana maundu maya wikaga nie matingenagia u wikaga abcd undu ni undiaga muno ngoro-ini yakwa no gukiraga ni guthukira thukia tondu ni kuhumbira urahumbira muigwa na muigwa ugienda uhone urute uhonie kironda reke ona ndenda kwamba kuria mwiroreri wi mutumia kana wi muthuri ni kaundu kari kwenda kwira muthuri waku na ndungeta kumwira tondu wamwira ni ekurakara kana eguthia aibe wamuria kaiga ndekwenda kuigua tatwandikire ndumiri namba itu SMS ni 2288 na nyambe njombe kiria kimwe kia mbere ndona haha ni muthuri wakwa tutikomanagia na ndamwira niki akanjira ndige mucene atige mucene yani gukomania watu ika mucene niguo twandika twathomo ria yes unaona ucio nibu ndauga that's a problem na reke ngwire mucii ni kindu gia bata muno na mundu urenda gwaka mucii wake muthuri na mutumia kwi maundu mundu abida gwa gutigana namo wa mbere ndubatie kwira mundu oro wothe your partner ati hindi ria aretia conjugal right iria ciitigiritio nginya ni watho na ni kiugo kia Ngai Biblia kwa jeroiga wega muno thiini wa 2 Corinthians mugwanja ati mutikaimane na ndehithaga na ndethiaga ati kura kona ni kiugo kia Ngai kiria tungithoma kuyurite andu othe tondu Bible nduri yandikitwo ubatie guthomo nginya gwi ciana nginya kwina andu agima. That is not a seminar, that is the word of God. Mutikana imane ugu gutiri mundu ina right in the family setup ya kuima mundu uri ungi right cia uriri ugu kwira mundu uri ungi ni muceneriria arenda mukomanie ucio ni ugwati munene muno na wahota guikia mundu ucio thina-ini thina ugagucoka gucokerere we mwene. Kiuria kiega na watariria wega muno tondu he mundu anjira atiriri nyine mbia itari na ndina stress ya kwaga wira riu ni ona mutumia oka kunjira arenda ri na nitakuongerera arongerera ruo ruria ndina ruo kai mundu rume kwaga mbeca na ukorwo atari wira gutumaga age nginya bata wa maundu mangi mothe no ichangie ugikorwo wina thina wa meciria tondu you know sex yambagiriria kuma meciria-ini you start think uria urenda gwika weciria uria urenda gwika gikambĩrĩria uguo stress depression distress no itume uremwo ni gukorwo wina hinya muingi muno no riu tugaga atiriri ndukwihocia hau mwanaume tugaga ni bidii ikatiriri you know sex tondu nginya kuri mundu murwaru utangihota gwika na giko but sex ejira ni wide no wide tondu ni yambiririe kuma kuri emotion no kuro ona ndugukoma na mundu ucio tondu ringi nduri no hoti wa mwiri ndagitari ni akwirite ndugakome nake mutumia agia mwana ndakomagwo nake thutha wa ringi mieri iri kana itatu no tikuga ati ni gutigana nake to mutirakomania you know it's not about only act is about meciria manyu kuohanio exactly mundu ni aramenya atiriri araga gukoma nanie tondu ena thina wa meciria ena thina wa mwiri ni arathuka kiongo ne ena depression no ne hena connection emotional exactly connection yo ni avata muno tondu sex to kurugira mundu uria ngombe rugagira turi andu ngurani ya mundu na nyamu na muini wa rwimbo nairire ngurani ya mundu na nyamu ni gukurana maundu Ngai ni akwete ugi kurane wega na uru shaitani rwimbo ruri rwega no ngurani ya nyamu ndegwa uria nginya tumenyitaga maguru nigetha ihote kurugira bata witu ni mbegu inengere mori ucio ti mundu to mbegu tu nwanyita hena wendo na hena gukiraniria hena kuhana meciria hena kumenya nginya wi kura even if muthe tutirakomania you are still my partner ona ikorwo tuikara wiki me for example ni undu wa thina fulani ni undu ni urageire mwana there is still connection na mundu rumenia hetwo uhotire Ngai kana mutumia wa gutune meciria make ati thutha wa wiki ino tondu hena gathina keho ndikuhota kuonana na mutumia wakwa na we will still move on tondu mutumia ucio no wakutiri death uguo ri onoko tutikuona no muthi ri ningumuhe chance ni undu wa maundu maria meho ringi ni depression ringi ni athi aga wira kuria guthiite gwetha kibarua no ningi ndenda gukwira atiriri ni kuri mundu ukoragwo na stress irio niguo akoragwo na hinya muingi muno uguo andu ningi ni ngurani kuri hindi iria na stress arutaga stress na hau uriri-ini akehurithania uru muno akauga ici ciothe stress ndiraciruta na mutumia wakwa na no wega ni itagwo hard sex uguo hatiri na thina kuri ningi agia na sex agia na stress agagituika weak thiini wa mwiri wake uguo andu ningi ni mithemba mingi
ona kuri atumia bauga he mutumia thuri wakwa hana ta muguruki anyita ndarandekia ringi ni stress na niki andu mabataraga ringi kwaraniria na kumenya ni hatarathi wega na inyuĩ muri inyuĩ mungiremwo ni kwaraniria ri ethai mundu wa gatatu nikio twina counselors na andu muhogigirireire uhoro wigie micii haya ndukura tukatiriri watwira ati andu maranirie muthuri tuhane micii tutari institution he mundu anyandikira message yako ndira rikiuria gikitigia kwa niki ya mundu andika message akanjira atiriri kaingi muthuri angirwo ni mutumia I want us to talk kandi tugenda kamucemanio muthuri ucio heaga mihango aginya kaiga kwa wĩra rĩngĩ nĩmaratumirwo Mombatha nginya ngaki o to ndramenya rĩrĩ ndramenya kana arendwo marie nĩ ndwa kaũndũ hiekĩte hana kana kaũndũ aronire kana message ĩronirwo rĩu mũthuri ũcio ngĩmwĩra atĩa tondũ mũtumia areciria mũthuri kũrega ararega gũka no nĩ kwĩciria areciria no kwa mũtumia nĩoĩ kaũndũ hihi mũthuri atoĩ nĩoĩ rĩu yũkagĩra rĩrĩ nĩ mũtumia gũbanga atĩ o rĩrĩa ũreta mũthuri waku I need us to talk niwe uramwira o riria kwina mahitia kana kwina undu nduri wa mwito kabura I need us to talk umu surprise na kumira niwe ngwendete kana ati ni uraguria kanyamura murehera kana ni urajikire wega no hindi atari hite nyumba ya thiti metari ndehe hindi atoke kana mwana ingi to thukuru hindi niwe I need us to talk yes na sometimes ona no one mutumia ndari aita muthuri wake akamwira please ndenda gukura ni wega ni tondu wa gutuma turere ciana citu na njira njega ndenda gucokeria ngatho yani mucemanio uria witanaga ni ona kambuni igitana mucemanio nditanaga uria kwititio ni itanaga ringi ku appreciate andu ni murutite wira mwega ni kurathie wega nayo institution ino ya family ri we mutumia ndubatie kana we muthuri o gwita mundu riria urenda kumumakia riu muthuri uyu agutura na fia hindi ria igwa kwina mucemanio no ehithire kana etue busy ona no arie na thimu na haru agithiaga tondu ndarenda mutumia wake magie na giikaro no riri urorira giikaro gwaku mucii uriingira muthuri ucio atene atiriri thikiriria ona ikono mahitia wiritwo ri kana okwirwo ri irwo ndukwirwo nginya hwaini uthi ndukwirwo nginya hwaini na muthenya uyu ungi na mutumia mwega ni uria utwaraga direct to the point even mahitia tondu mahitia no nginya makerwo ni uhiteirie hana haha please garurira no ningi ndukongerere ukonditwo mahitia twiho ugutindo macokanirie nginya maria wamurekeire urama rehe to the conscious urama rehe mbere undu ekire 1940 uraurehe ihinda riri okorwo ni twario muthi na twa solve reke to move forward yeah no agethio ni mundu gwitwo senior pastor wa God Macio witagwo Kamau no amuona Kamau ndagithika ni ndimubundithitie nginya maundu maingi megie uhoro wira wa Ngai no tarani na ngwiciria angigererwo hau agereire ri ni guthii kuraihu yathiete wega haya reke tuke haha riri niki gitumaga muthuri kana mutumia ndi andu mahitanitie ri mundu angihurwo thimu aragia na kamwitio akenda guturia uyu ungi taru nona tiyo tiranarira mutumia kana mutiranira mutumia waku no ahurwo thimu ni mundu ngiri araria akenete tari kaundu ga gutheca mbini niki gathiaga uguo gucitari gucinura ni worada kunithia atiriro na rega kunjariria ri kwina ndu angi ingiariria na kunja na araria thekete akianagirira gutiri ndu murutho ucio tondu wa mbere okwo ni mundurume ngiaria ngirugamirira mundurume mundurume ni athuire kuringithanio na mundurume ungioro wothe even if it is the president ndubatie kuringithania mundurume waku na mundurume uria ungi president ni mwega ni atwarithia bururi no mundurume waku niwe president waku mucii angikorwo he undu kana mundu uraria nake kana wi muitumia ringi ni urenda kuonithia mundurume waku ona ririo ono wakunjariria ri ni ndi andu aingi muno ingiaria nao thiini wa thimu yakwa na no tukwaria na tukena na twarie nginya cia wendo na riria tukona na tucemanie undu ucio iyo ni bomb iraigwo thiini wa nyumba angikorwo na wi muthuri na ni urenda kuonia mutumia waku even if ndurahingiria uria we batie kuhingirio even if nie ndurajikirwo ndu fulani no njikirwo even if ndukuhurira nguo bathi no cihurwo thiini wake so vui thiini uyu thiini wa mucii tika kwenda kumuonithia kwina andu angina kuunja tondu family ni inyuĩ na mwarega guthondeka family yanyu o inyuothe na ciana cianyu ni inyuĩ mukorwo mwina pain haya ngindonda kina bata muno na nigwenda tukiarĩtwo tuya kurekereria uhoro wa muthuri turicoka na uhoro wa mutumia ningi tukona cigano na tuone athuri nao matwiturire theci ni muthuri turahura tondu maundu maria tekite na kuri athuri aga merutite wira wao uria tutire na thina nao ati muthuri ri mutumia agakoraga atiriri ni ndero discipline mwana nigetha muthuri onekage niwe the best yani tarwa goneka ire tugakwa ri ni ndigigakunya ndenda nyina agakunye nigetha goka kugeria gucaria ki solace kana safety hari andi nona karathi kamenete nyine gakanyenda kana vice versa wakora muciari wa mutumia ndenda gukuhura mwana endaithia muhure nigetha akeraga nona na nithagu wa muhuraga nona nithagu turamuhuraga amenye ciana itimenya ati ko discipline ru akamenya tari ningi menya no menye ndahuragwo nigetha nungwo no ndi muni ndona atari kumenwo na ni wega muno tondu ni wega no amenyire tau ni ndirikanaga my father ni twari na bara muno nake nigetha hote guthoma
tondu ndari muge muno ndi cukuru no ndarega githomo uguo githomo kiria ndi nakio ndathomire ni tondu wa baba kunjikirira mukaso na kuhura muno na uko kwi mundu nyendete thino ni my father ni tondu ni ndirikanaga niki ageragia kunjethera nginya riu kiria ndiretha ndagika ino ni tondu githomo ni kindu gia bata muno uguo ri wi hinde mwe thiini wa family ri gutiri mundu utari na right ya kurunga mwana watho ni ukigiritie mwana kuhurwo no tugaga atiriri discipline ni ukaga na njira nyingi muno nginya cukuru ndagika ino ona ciana ciaga kuhurwo ni gukoragwo na kindu gitagwo punishment mwana ni haigwo punishment thiini wa guthondeka mwana ri kuri maundu maingi muno mwana iko ni endete katuni ri no mu punish na kumugiria kuona katuni wi muciari wa muthuri kana wi muciari wa muiretu uge wiki ngima gutire katuni ge kuona guku is part of instilling discipline thiini wa mwana ucio kana kindu kiria umuheaga agakena wina right ya kumwira ni ngwenda gukunengera kindu fulani no riu ndigukunengera reke ndige kuthira kio kiugo kunya to ndahuthira kiahota kurehe thina tondu watho nduragitikiria wa children right ciana kuiguithio ruo hindi ria ira discipline no gucenjirio watho uria wekirirwo wakuga ati mwana ndabatie kuhurwo thiini wa bururi witu wa Kenya na mabururi mangi no ria nguga ni atiriri no ikihuragwo ona watho riho no nitugaga kwi njira nyingi muno cia gutuma mwana acenjie no muime kindu fulani no muhe tugaga behavior oro yothe ni thondekagwo through punishment and reward koguo mwana no eke wega umu reward exactly ajia gwikaga undu ucio wega makiria kana no mu punish atige kwikaga ikono ndu muru na uhoro ucio ndubatie gutigirwo muciari wa mutumia peke yake ati nigetha riu wewe muthuri uguo ru ajira wewe muthuri woneke we mwega kwanza ungiona mwana ni acokeria nyina ati tondu ni amupunish we nawe ubatie okuongerera punishment tondu murarisi muthuri wa mundu itugo twaineiru kana nyina wa mundu uguo mwana ucio kemureizire uramenye uramureizi wewe herere umutigire mutumia kana umutigire muthuri wareis kihikiuru gigatuika muthuri wa mundu muru wareis kairetu koru gigatuika mutumia wa mundu muru na riu micino turageria guthondeka ri igakorwo ina thina makiria gukireria ina thina ndagika ino turi ta njira atiriri he mundu athondekera atiriri ni mutumia ati kaundu ekite ati githome na githungu nigetha ni ukunyita should I come open about mistakes I did before marriage into my husband to clear my conscience athuri ni twitikagira mutumia akwa ngekwira atiriri niiri ndakoraga koinange for example ndiriga niguo kana niiri ndai na athuri ta tano kana niiri ndekite maundu maingi muno ndai na andu aingi muno ndakomaga nao kana kindu ta kiu no ndacokire ngigaruruka na ngituika mundu kiumbe kieru no ndimwire ni wega kwira muthuri kaundu ta kau kana kaundu karakuria getha mirine mutumia undu ucio ri tugaga we thiini already ni undu ni arario ni undu ucio ni ukite thiini wa meciria-ini make haha mbere-ini tuga meciria makomaganitio maita matatu conscience na subconscious na unconscious maundu maria tutarenda mothe anxiety tubatie kumathika nigetha tuikare na thayu thiini wa kuria deep sea witagwo unconscious yani undu ucio tiga kwenda gutinda ukiuririkana undu uria wothe wekire ingira mutumia ucio atiriri angikorwo undu ucio ni guthukia mucii waku ri tondu endwa wikire utari muhiku tiga gutinda ukira muthuri waku no angikorwo muthuri waku mundu niwe uwi tondu ndiakagweta ya wakiri angikorwo wamwira nduguthukia muciiri it's up to you no angikorwo wamwira kuria thuri merwo kaundu megutura makwatakaga oriria athie we kwanja maundu ma wika ta mumaraya tondu waturaga umaraya-ini kuria kina kana for example ni ekiri undu kana ni abutire mwana you know in science gutire undu utaragwa ati ni muru gutaragwo mundu ekiri uguo hena gitumi that is the science but spiritually niguo tugaga ati mau ni mahitia no ru tugaga atiriri angikorwo ni bandu abutire mwana tocio it is not light ni wekire no ru nigetha uture muturiri uyu igitwo thino na thayu ri tiga gutinda ukirehe maundu macio thiini wa meciria maku matinda magikugia kana maguthukirie mucii waku muthuri waku aikorwo ni uramenya wa mwira igutuika ka point ga kuhuraga ga gukwagithagia thayu we aria na Ngai waku uthie umwire Ngai ni ndekirio ndekera tondu wina Ngai urekanagira ona mehia mangikorwo mahana ta gakaraku hani yo tugaga riu Ngai okagira tondu wera muthuri waku ni mundu for example ucio ahota wa ku attack kana ona ringi mutigane things happen mwatigana akambiriria kwira andu uyu ndira muingatire tondu acokereirie meciria maria
ekaga tene ahota na no koni arutite mwana o uri arutite twinake. Thank you very much. Uracokia ciria wega muno no ndirago interrupt ndorikie ndacokia giki don't mention my name. I will not. Nitumwite riri tumwite ki tucarie ritwa X ni muthuri o ni muthuri ituge tumwite ki tumwite Z Z my wife is watching porn. Tumia konera gira tene maici cia waganu. Last time we had sex she was not satisfied and I had tried my very best ndiende tugumanire yothe ingihota. I felt so bad because she told me she was not happy. Ni muthuri urari Since that time I have never slept with her. I have a side chick who I feel very comfortable with. Don't mention my name. Dacaria nikiuria ini no nikiria gioka no no iguo ria kuhana maundu mani muthuri araheo pressure na pressure no araheo ri akaremwo ni kumiumiriria no athi he kahiki kage kana kairitu kangiri gakamuhe heaven ni gucoka tukirikiria ni gutuhete home ni kiathuri marenda ni atumia mende no tambe cokerio uyu mutumia akera murire wewe ubuthe ndirahota na araciara thene maini uria nguga ni atiriri thina wa muci wothe ukiambia umaga o thina-ini wa muci muthuri angikorwo ni araremwo ni gukoma na mutumia wake nao kiuria kiria nyamba kumuria ri ni atiriri hindi ahotaga aremirwo niki hau niho that the starting point kwindi ehurithanagia guku nginya kuria mwacemania oko nyumba ya mabati andu acio angi matiakomaga no riu ni aihiga na mutirahota gwika maundu macio kwindi mwacemanagia Uhuru Park mukoria murino kari mugeka maundu maya no riu ni maremire he handu hokire thina undu wa mbere ngwamba reke ono kontrari horo wa thuri njitikiria gwete atimia hanini njoke hari athuri atimia ni macontributaga muno athuri kuremwo ni sex muthuri uria obetwo na ni ngwenda ngwire wewe mutumia urerorera inoro ithariri muthuri ni endete kuona kindu kieru o muthenya no guo mbirwo ni Ngai ni mwenda njeru that's my nature uguo ri we mutumia nake muthuri kiria ngikana ni nguka hathurire ni kwe discipline ati nie ni ndohanirio na mutumia uyu wakwa na nego kindiria no muthuri mumbira wake ndobetwo akindirie that is it no uria ekaga ri ni kwe discipline meciria ati uyu ni mutumia wakwa na ngwenda guikara nake na no nginya twitikanie uguo uria nguga ni atiriri mutumia kiria abatie gwika ri ti ati ngui iria wekirire kuma Monday kana iria rekirire ira for example na Ngai amurathimite niwe gutinda wiki ngima gwithamba mahai wenda gwithamba riria weciria we ngutinia hanini inake mutumia ni obetwo gwikara na muthuri umwe forever kana meciria make ri no akorwo we obetwo guo by nature in science muthuri after that is in psychology muthuri abatie kuonana na mutumia after that hours mathaa 30 soba uguo ni kuga ati ni abatie kuonana na mutumia mugeni after that na nikio wathoma thiini wa mandiko urona ni tugeragia kubingwo na ni bible ngura nikio kia Ngai mundu ta Suleiman tajuria ahota gukoma na atimia 1000 atia ithe nake tajira niki giatumire akome na atimia makiria na ni aingi 1000 no amia ni kuga atia ni aketa tukirumaniririo o muthenya ni mundu umwe o muthenya exactly nikio turuga 30 hours uguo ni kuga mundu urite wega na akanyua wega mundu aikara ta muthamaki no ndarake ya kuria uguo mundu ucio ni abatie gukorwo ena hinya wa kuonana na o mathaa mathira thate akarahirwo mundu mugeni agathie nikio mundu rumwe no maiyurie thi na nikio onaga Ngai ni aninaga andu thiini wa thi hindi ya Nuhu Adamu amumbire mari umwe na nio maiyuririe thi no uguo mundu murume umwe tu ni abatie kuiyuria thi no uguo ni kuga atia na nikio in science ri arekagiriria sperm na ni njui ni thomete hau more than millions hindi ria mundu umwe aroneka ranyita uguo sperm na ndathomete article imwe thiini wa hari America mundurume umwe mwaganu athiete thiini wa swimming pool airetu mari kahinda kao ga ovulation exactly mundurume ri akirikiria ku thiini wa swimming pool na mai to ni mahiu ri mbegu icio ciathire kuria airetu ino ramenya a pregnate airetu makiria ma 15 mageire ihu one day ma pregnate to ni mundurume umwe that is a real article ndathomire thiini wa bururi wa America riu nginya eragwo no nginya atake responsibility ya guteithia airetu aya tondu DNA yekwo yonirie ni ciana ni ciake uguo ndire kuga atiriri rekei twitikanirie ati mundurume ni kwe discipline agaguikana na mutumia umwe na ukristiano naguo ugatwitikiria tondu ukristiano noguo urakidictate nanyita but naturally turauga uria mundu obetwo uria ngukuyu obetwo ni agukomereria matumbi
nigetha matũrĩke no mũtumia ũyũ wanjũri horo gĩcũgũ nĩ gĩikaikara kora nĩ gĩkinyire ũyũ gĩathiathia gĩkona gĩaruta ithagu gĩkahurahuria thĩ ithagu hĩndĩ ĩyo kĩrahurahuria rĩ gĩkorwo gĩkĩra mwero ũyũ ũngĩ niko tayari gĩgĩthiathia na hau kĩanda rĩ mwero oro ũrĩa ningĩ gĩkaũnyita haha ngingo nĩ harĩa rĩu mũndũ ombĩtwo wa gwĩ control no mũtumia ũrĩa ombĩtwo angĩenda mũndũ mũtumia ona ũrĩa aganaga tondũ kwĩna gathĩna kĩhandũ na nĩ abatie nginya ona gũtwarwo handũ arĩo tondũ atumia tiagani hau twambe twĩtĩkanĩrie na arĩa maganaga tugaga atĩ nĩ poor parenting nĩ kũringana na ũrĩa areretwo personality kana kĩrĩa akora kana mũthuri ũrĩa menake agakorwo rĩngĩ nĩ aramu abuse nĩ aramũruma mũno ageka kĩndũ gĩtagwo revenge akauga go revenge na arũme na sometimes wĩthĩna ũkũraga tugaga erectus or Oedipus yambagĩrĩria thĩinĩ wa mwana akĩrerwo wa kairĩtu rĩ agakorwo nĩ ara fight na mamu ao uranyita ciko ciigire agakorwo nĩ ara fight na mamu ao kwenda nĩngenda go prove kwĩ mami ndaneneha atĩ niĩ no ngomwona niĩ nĩ arũme aingĩ gũkĩra mami ũyũ ũrangiria gũikara na baba na nĩkĩonaga kairĩtu nĩkenda mũno gũkorwo he ithe ũguo mamu ao angĩkeheria akapush kũrĩ ithe kana arute wĩra wa o kana gathi harĩ ithe nĩ ũrĩa ũinũkaga rĩngĩ ũgakenerwo nĩ kana gaku mutumia ũtarĩ mũĩ angĩtuĩka wa kũingataga kana kau na kana kau karenda comfort ya baba wao kũringana na ũrĩa theory rauga ya ciana ũrĩa ikũraga exactly ũguo mwana ũcio ũngĩmũpush hĩndĩ ĩrĩa kaneneha nĩ akaprove he nyina nĩ niĩ waingataga he baba na niĩ nĩngwenda gũkuonithia no nikoke arũme no manyende ũguo meciria make nĩ agakoma na andũ aingĩ mũno akĩgeria kũprove kwĩ mamu wao ũguo rĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ wĩ mũtumia angĩkorwo nĩ mũthuri waku na nĩ ũrona hena thĩna wĩho mũbatie o gũikara thĩ mwarĩrĩrie now angĩkorwo nĩ mũthuri na nĩ ũrona hena thĩna mũbatie o gũikara thĩ mwarĩrĩrie tondũ tugaga kwarĩrĩria nĩkuo kũhonagia mĩciĩ oro yothe no ndũkagerie kũingĩria atĩ uge atĩ nĩ ũkwenda kũprove atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno ũngĩhũrĩra thimũ kwĩna andũ aingĩ mũno ũngĩaria nao kwĩna andũ aingĩ mũno marakwenda ucio waku niwe waku. Thank you. Katuya kiuria kingi. Don't mention my name. Ni muthuri wakwa ahura ta kindu kingi aranjirire ati moko ni manogete kuhura ekuya mucibi ni ndire wira na irumi anumaga riu nginagia mbere ya mwana wakwa na ndina ndayamĩeri 3 na aturaga anjitaga maraya ndeithiai athuri ni mararuma atumia ao na kumaruma mbere ya ciana no nyambe ndare mutumia agiaga mwana ni kwenda tiga kũgĩa mwana hĩndĩ ĩrĩa tondũ naigua ena nda na bado no ara abuse no arahũrwo muthuri ũcio mwambe mũbundithie wagĩa mwana ũcio kũgĩa ũmuonithie atĩrĩrĩ no nginya akũhe gĩtĩo nĩgetha ũgĩe ciana ingĩ tondũ ũragĩa ciana agatake advantage tondũ wĩ mũritũ no ikorwo i hau kũrĩa athuri matake advantage mũtumia ũraciara tondũ nĩ mũkĩgu ũguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ muthuri ũyũ please tiga ku abuse ũrathũkia ciana ciaku ũrathũkia mwana ũcio ũrona barekerwo hĩndĩ ĩrĩa mwana arona nyina na ithe makĩrũa mwana ũcio akũraga handiko nĩo matuĩkaga ciana thugs gũkũ tondũ areretwo na mũrerere ũtarĩ mwega oĩ aciari nĩ mahũragwo ũguo rĩrĩa goka gũkũ no akahũra andũ rĩrĩa kaumĩra bara-inĩ no akahũra andũ tondũ nĩ akũra oĩ baba wao nĩ ahũraga mami wao ũguo wĩ mũthuri tiga na bara nĩ yathirire muthuri ũrĩa ũhũraga mũtumia wake nĩ mũndũ ũmwe mũkĩgu mũno niĩ njugaga handũ okinye kũrũarĩ wĩ mũthuri kamili handũ okinye kũhũra mũtumia waku na ĩkũhĩtĩtie atĩa uma ũthiĩ he muthuri tuka ni kumunegeneka tukumwira atia araiga atiriri akinisaidieni I'm married ni mutumia oraria na sitosheki na mume wangu na natoka nje ya ndoa mpaka wanaume wawili kwa siku from Nakuru na usitaje jina langu yani athuri ingi makoma kenda mutumia urenda maundu maya muno etiguo athuri ingi nigo makoma kenda no ni muthuri ule metone kuhunia mutumia wake nginya ni arathi nja kuria Naikuru na mutikagwete ritwa ucio tungimwira atia muthuri arauma nja asa mutumia arauma nja mutumia no arauma nja yes araiga ndahunaga ndaiganagia so riu mutumia ucio kire arabatara kwaririo tondu mutumia ni abati gukorwa kigana ndagiria ku express sexually aikoro ni arenda na ni arenda ari wajie tukumutariria kina na ni haki yake ni muthuri agucia thogiri kana tungiuga atia okro ni arenda ari na rĩngũ kwĩra tondu ena bado ati kwĩngĩ nĩnyendete gũthoma mũno maũndũ he atiku ndironire ati 90% ya atimia ndikwenda kwaria horo athuri tondu athuri nĩ moĩkaine they are doing masturbation athuri atumia 90% atimia arĩa mahikĩte 90% maroria mũthuri angiumĩte na ndũkamake no ũguo nĩguo kũrathiĩ auma
nä tå ronire yathurie gä trend gå bara-inä na watimia mehingagä ra rä ngä nyå mba kana ngari-inä å cio nä å ndå wä kuo tondå andå nä maremetwo nä kå nyotorana å thä re kiugo kä u kå nyotorana na kå nyotorana gå kåraga gå ka nä å ndå wa rä rä wä må thuri nä å rarega kå hingia njutä ciaku å retua wä mbicä kana å gakorwo wä na kå nja må tumia å cio wamå tigä ra matumbä wamå tigä ra iria wamå tigä ra kä kana wamå tiga gä cagi woka Nairobi å raespectie kä atä a thä na å rä a wä ho twageria gwä karä nä tå rona mä rimå atimia nä maretigä ra må no mä rimå å guo rä ona arä a maroka ndärakoragwo tondå ndä na nginya icio ndä rä ya ndagä ka ä no må tumia na nä må nini må no nä mwä thä aranjä na thä na wa masturbation å guo nä kuga atä a nä tondå na wamå ria akauga atä rä rä handå ha thä na må ndå rå me rä nganyite må rimå kana nganyite ndarä kendä rä kä rie kwä rä kä ria kå u nä kå ru må no tondå tugaga hä ndä ä rä a wamenyera masturbation gå tirä hä ndä å kamenyera må thuri tondå ndå ngä iganania guoko gå kå na kä ga kä a må tumia kana kä a må ndå rå me kana kä a må ndå rå me kä å ria kä a må ico tondå mathaa macio nä mathira rä athuri mwendaga atä a ndä gä kä ndoria on behalf ya atumia athuri ta twä re maå ndå matatå marä a mwendaga tå gerie gå kä ona kana hi mwaka wa tondå gakuna makaciriko nä kwä rana ukweli må thuri nä endete sex na heo na njä ra ä rä yagä rä ire na gä kombe gä theru tio må nengere sex na gä kombe kä na gä ko theria gä kombe igå rå na nanja igå rå na thä igå rå na thä inä å ndå wa kerä må thuri ndete gä tä o oro gä othe må thuri sometimes ndendaga ona okorwo nä sex å ramå he å tindi å kä må gia kana å tindi å kä må inä ra nä ta å ndå må nene må no å ramwä kä ra ena right ä tagwo conjugal right å guo hä ndä ä rä a kå hutia direct menya nä kä arenda ti å tindå kä må twarithia njä ra nyingä atä tå thiä kä ambu wambe å njä re anga nä ramenya nganyoro nä arahä tå kire nä njå ä nengera kä rå ranengera wa gatatå må thuri nä endete gå tä ithio må thuri o rä rä a angä menya nä å må cambagia kå rä andå arä a mena gå kå nja kana må thuri akamenya ndå må hithagia gä tä o kwao må ciä kana kwanyu ndå må hithagia gä tä o nä agakå rekia na nä må koranwo å guo maå ndå nä maingä må thuri angäenda no mau nä mo mä må thuri andendaga kwendwo nginya kä o kä a ngai gä tiugä te må thuri endwo gä tä heo gä tä o å ngä hota kwe må thuri gä tä o nä å mwendete thengio må no Kamau ndå ngä aga kaå ndå hiå ngä å ria mä guä no gå kindä rwo ngåiga na nä ma wa mbere hau agä kombe nä wa kerä gä theru wa gatatå gä tä o kabisa nokiongerera atä atirä na thä na rä u ngwiciria mä rorä nä wiki ithatå tå koretwo kä arä ria å horo wa å rä a må thuri na itemi rä a må thuri rä koragwo rä må ciä na nä atä agä rä ire gwä ka na twageria gå kinyä ra nginya ndeto ä yo nginya ya toro na kä kä ndå rä kiumia gä å kä te tå kwanjia kwarä ria å horo wa må tumia atumia rä ngwenda na inyuä mwä itå rä re må twä re mwendaga atä a nä getha tåhote kå mwenda makä ria na tikå mwenda ithuä tå rendwo tå mwende no nyitwo nginya må twende må tå he gä tä o tå rä kä rie hau ngå gå tigana tabarä ra ya wathiä kå thutha å cio må ndå å gwä two Waihå ra na Njenga nä maraingä na tabarä ra ya kä må ri na nä megåkorwo makä ria å rä a bå rå ri å rathiä na mbere mena Faith Gitau o ndå mwena Charles Munyui.